Ota muthamaki aikarire giti kia unene, mwarimu Lucy Mugo ni arakenera maciaro ma wira wake thutha wa gutugwo ngerenwa ya mwarimu njorua thiini wa bururi. Ni murutani wa Githweri cukuru-ini ya airetu ya Karatina kuria akoretwo agithomithia kwa ihinda ria miaka 3. Hamjambo wanafunzi? Hatujambo mwalimu, shikamoo. Marahaba, nina furaha kuona kwamba riu mayu make mari na moyo mweru thutha wa kwamukira ngerenwa. Ni kaundu ndendete kuma tene, na riria ndathire cukuru wa secondary ngiona mwalimu wakwa wa Githweri wetagwo Bi Mushiri uria tuthomithagia, ngeigua ndirireirie makiria muno gutuika mwalimu na makiria mwalimu wa Githweri. Mutaratara wambagiriria macukuru-ini kuria arutwo na arimu macaguraga mwarimu uria marenda aroire ngerenwa iyo. Mashindano macio mambagiriria level ya thĩ biũ ya sub county, na ndathi sub county ni ndacindanirie na arimu 22 akuma macukuru maya ma sub county, na ngikorwo ni mwalimu uria muhotani. Ndahotana ngithie county level, regional level, na finally riu ngithie uhotani-ini wa bururi. Hihi ni ikero iriko ikoragwo ikirorwo niguo muhotani oneke? Wira waku ubangaga atia, what we call schemes of work, ni ukoragwo na lesson plans. Thiini wa guthomithia ri maumirira maku ri makoragwo mahana atia. Thiini wa guthomithia ri we no guthomithia tuthomithagia ka ni uteithagiriria mwana ucio akure miena ingi. Ningi itemi ria mwarimu thiini wa itura no gikiro kia bata. Ni ngoragwo njiungite na gikundi kiria giteithagia gutheria guku Karatina. Ni ngeragia nginya kwaririria mwana wa kahii, ukimenya ati guku gwito mwana wa kahii ni akoragwo neglected muno. Arutwo aya a kirathi kia form 4 ni makeneire uhotani wa mwarimu wao uria maroiga ni kionereria kiega. Twina gikeno ni gukorwo mwarimu witu niwe top, no uri iguru bururi-ini, na uria turenda gwika ni guthoma na kio nigetha tuongerere minito ithie na iguru. Ngai arigire mwaka uyu no mwaka tukinyanire niguo mwarimu witu akorwo hau iguru hau ari, na ithuĩ tukauga ni tukwenderea oguo athiĩte na mbere, na ithuĩ tukwĩrutanĩria mathomo-inĩ twikinyanirie hau akinyite niguo Karatina ĩthi na mbere. Tuko sawa katika shamirisho? Kwamukira ngerenwa iyo ni kuga ati mwarimu Lucy riu ari na wira ungi afatie kuruta. Ni ndirerigirira ati ni gukorwo ndi kionereria kiega kuri arutani aria angi, ni ngumateithiriria onao kumonia ni maundu mariku mangika nigetha ithuothe tukinyanire. Thengia ya ngerenwa ni amukirire ciringi 150, certificate na tigiti wa ndege gucera micii-ini ya Mombasa, Kisumu na Eldoret. Gutiramakania wewe mwarimu we cukuru iriku, makiria muno ri ni uria ureka na mwana ucio uhetwo ari moko-ini maku. Mwana ucio uramuteithia atia, kiu nikio kiramakania muno. Koguo tutigage kwihiraga, ati tutigage kuira ciana citu ati tondu cihana ati tondu cukuru ihana. Gutire handu mundu atangihota kugarura, na gutire handu weta mwarimu utangihota gucenjia muturire wa mwana. Mutaratara uyu wambiriirio ni kiama kia arimu anene a secondary bururi-ini iri ta njira imwe ya gutigirira ati arutani ni magacira wira-ini wao. Cukuru ino ya airetu ya Karatina riu ina riri mweru thutha wa mwarimu wao Lucy Mugo kuheo ngerenwa ya mwarimu njorua thiini wa bururi. Gladys Kego, Inooro TV, Nyeri.